Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Isa Njoroge Mũraũ kuma Kĩrĩnyaga. Ĩĩ ũyũ nĩwe wĩ tabarĩra-inĩ ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ. Ndanyitirwo 2013 ngĩohwo 2014 nĩ ũndũ wa kesi ya defilement. Ũyũ nĩ mũithĩramu na nĩ ũrakĩona mahoya nĩ aithĩranĩtie. Ndokire ndĩ kĩmaramari no ndakinya gũkũ ngiuga njenjie tondũ njera tũkĩte gũcenjia na nĩma tondũ kwĩna mũtũrĩre ũngĩ after this na mũndũ nĩ abatiĩ gũcenjia. Ndokire gũkũ ngĩtuĩka mũithĩramu, ngĩgarũrũkĩra Ngai, ngĩtuĩka mũndũ mwega, ngĩcenjia maũndũ arĩa mothe ndarĩ namo ngĩtiga, kĩ ũici ngĩtiga, maũndũ acio, kũnyua bangi, kĩ, thigara, icio ciothe ngĩtiga, ngĩtuĩka ngĩcokerera Ngai na thaa ici ũguo ũranyona Kibe, ndĩ mũithĩramu na ndĩna thiriti na Ngai ndagĩka ĩno, ndĩngiuma haha Kibe, maica makwa no makorwo me mega. Ndacagũrirwo gũtuĩka mũithĩramu tondũ mami nĩ mũithĩramu, my sister nĩ mũithĩramu, brother, bamĩrĩ yakwa yothe nĩ ithĩramu, no ndiathiaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ raia, ndiathiaga mũthigiti, aca. No ndakinya gũkũ, rĩrĩa ndokire ngĩikara mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩna, nĩ ndonire nĩ wega nĩ batiĩ gũcokerera ũithĩramu, tondũ ndĩna chance ĩyo na nĩ wega ngorwo ndĩ mũithĩramu ta aciari akwa. Maũndũ ma ithĩramu gũkũ njera ithĩramu nĩ aingĩ, nĩ almost kĩndũ magana ta matatũ ũguo, aingĩ aingĩ nĩ mokaga marĩ ithĩramu, mangĩ magoka matarĩ ithĩramu magacirimĩra o gũkũ, mamarimũ mekuo, ngĩenda gũtuĩka mũithĩramu no ndagĩka o yothe. Rĩu ndeto ona ndĩrĩ hau. Ohwo aingĩ matiumbũraga mahĩtia marĩa mamarehaga njera, no ũyũ araumbũrania mothe. Ngero cia wĩkinaĩ acitabanagĩria mwena wa Kĩrĩnyaga na matũra marĩa marigicĩirie. Niĩ ndĩ na kũu nja Kĩbe ndarĩ mũici, ndarĩ kĩmaramari, ndierĩkaga, wĩra wakwa warĩ gũtunya andũ, gũtunya andũ thimũ, ndathiaga na ikundi iria njũru njũru Kĩbe, ona no Ngai itoragirwo Kĩbe, tondũ arĩa othe twaiyaga namo nĩ moragirwo, niĩ ona no Ngai thaa ici ndĩ njera, no mũbango wa Ngai augire njũke njera ngarũrĩre maica makwa gũkũ, tondũ ingĩraiya mĩaka ĩyo njikarĩte njera, ndingĩoragirwo tene. Ona atabanĩtie ngero nyingĩ cia wĩkinaĩ, ngero ya ũnyitani kĩa hinya nĩyo ĩmũrehete njera. Ndirikanaga kwarĩ mwaka wa 2013 mweri wa kanana, ndaumĩte mũciĩ, kwarĩ gathaa ka hwaĩ-inĩ Kibe, niĩ ngiumĩra kawaida ũrĩa ndaumagĩra, ndakinya bara ĩ, ngĩingĩra gĩcagi, nĩ ndacemanirie na mũirĩtu wetagwo Rose. Niĩ na maũndũ arĩa ndarĩ namo ma waganu mũingĩ, mũirĩtu ũrĩa ngĩmwĩrirĩria, nĩwona ĩ, akiri ciakwa ikĩnjĩra ndĩmũnyite, ngĩmũnyita Kibe itegũkũhenia, ngĩmũnyita, ngĩmwĩka ũrĩa ndamwĩkire, after that ngĩũra, after kũũra nĩyo mũirĩtu mena nyina moyanire, magĩthiĩ magĩthitanga, mũirĩtu nĩ anjũĩ na nĩ arĩ oĩ ciba ciakwa, na nĩ anjiguaga tondũ my father nĩ famous, nĩ arĩ kĩrabu, nĩ arutaga wĩra wa kwendia kĩrabu, na kwarĩ na mweri gũtiarĩ gũtukũ, kwarĩ ithaa rĩa thaa ĩmwe, gũtiarĩ gũtukũ. Mũirĩtu ũrĩa akiugĩrĩria, augĩrĩria niĩ after kũrĩkia maũndũ acio niĩ ngĩmũtiga na ngĩũra. Tiga moyanire na mũciari wake, magĩthiĩ borithi magĩthitanga, mũirĩtu nĩ anjũĩ agĩtarĩria, anjũĩ nginya marĩtwa makwa agĩtarĩria. Mwanake ũrĩa wĩtagwo Isa wa Mũraũ, nĩwe wanyita na me wiki. After that Kibe nĩ ndanyitirwo, ndanyitirwo na cira ũngĩ. Kuma hau ndathire ngĩiya kwa mũthuri wĩtagwo Mũgo, Mũgo wa Monja, ngĩthiĩ ngĩiya, ngĩhũra robbery kĩrabu gĩake, ngĩiya. Kũu nakuo ngĩmenyeka. Cira ũrĩa wanyitire nĩ cira wa breaking na stealing. Ta kũnyitwo Mũgo agĩũka, cira ũyũ ndanyitĩtwo naguo wa breaking and stealing, ũcio nĩguo warĩ first offender, second offender. First offender ndiarĩ mũnyite, nĩguo ndacokire ngĩhingũrĩrwo mathitango ma defilement na breaking and stealing. Na breaking and stealing nĩ ndacirire ĩkĩaga ũira mũiganu ĩkĩndekia. No defile nĩ yarĩ na ũira mũiganu tondũ mũirĩtu ũrĩa nĩ anjũĩ, na nĩ anjũĩ biũ. Nĩwona ngĩnyitwo, tũgĩthiĩ nginya igoti-inĩ mwaka ũcio wa 2013, kwarĩ 2013, tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũgĩcira, cira ũrĩa ndaũcirire mwaka ũmwe na mĩeri ĩna. Cira no after that cira ũcio nĩ wacokire ũkĩngwĩra tondũ niĩ mũthee wakwa nĩ aucikanire na cira ũyũ. Mũthee wakwa nĩ acokire mwena wa mũirĩtu wa mũciari ũyũ na mũirĩtu tondũ mũthee ona nĩ ndamũgiĩte mũno. Nĩ arĩ na bata wa niĩ njũke njera, njũke ngarũrũkĩre gũkũ. Tondũ nĩ onete maica makwa me hatĩka-inĩ kũringana na ũrĩa ndathiaga na mĩgendere yakwa ũrĩa yarĩ ĩhana tondũ ndarĩ kĩmaramari. Mũthee agĩũka agĩtuĩka witness, hana ta witness ya gũtarĩria ũrĩa njikaraga, agĩtarĩria, mũirĩtu agĩtarĩria. Cira ũcio Gibe wakinya judgement wanjohire mĩaka 20, mwaka ũcio wa 2013, mĩaka 20. Gibe thaa ici ndigarĩtie mĩaka 3 nyinũke. Nĩ korwo kĩoho kĩ ndoka gũkũ njera nĩ yandutĩire remission, na ũngĩikara wega gũkũ ũtarĩ ũtegũthumbũra yani ũngĩikara wĩna mĩtugo mĩega recommendation yaku ya njera ĩkorwo ĩrĩ njega, nĩ makũrutagĩra remission ya kĩoho kĩrĩa kĩa mĩaka 20. Magagũtarĩra ũtukũ na mũthenya, gĩatarwo ũtukũ na mũthenya gĩokire mĩaka 13. Thaa ici nĩ njikarĩte mĩaka 10 kuma rĩrĩa ndohirwo, ndĩna mĩaka 10 thaa ici. Arauga nĩ acenjetie na ona nĩ kaba ũguo anyitirwo. Niĩ Gibe mĩaka ĩyo njikarĩte mĩaka 10 njera, ndĩbundithĩtie maũndũ maingĩ. Ndĩbundithĩtie gũtuma carani, ndĩbundithĩtie gũcinĩrĩra, welding. Crime Poa gũkũ nĩ tũthomithagio Crime Poa nĩ arimũ aitũ gũkũ, gũcenjia mĩtugo. Human nĩ mokaga tũkarĩ namo kũringana na ũrĩa ũikarĩte njera nĩkĩ wĩbundithĩtie. Nĩ twĩbundithĩtie maũndũ maingĩ. Gũkũ ũngĩtĩkĩra gũthomithio maũndũ arĩa me gũkũ, nĩ umaga wĩna elimu njega mũno. Ta niĩ Gibe nĩ njenjetie na rĩti nene mũno ũguo ũranyona. Ena mũkana kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na mũtugo wa wĩkinaĩ. Maũndũ ma kũnyitana kĩa hinya, kũhũrana ngeta, gũcinachi thimũ, pickpocket, gũtemenga andũ na kũu bara-inĩ, gũthecanga andũ na tũhiũ, maũndũ acio ti mega by the way. Tondũ niĩ maũndũ acio nĩ ndĩmahĩtũkĩire na ndĩmekĩte, no after gũka njera na ndacokire ngĩcokera na ngĩona maũndũ acio ti mega. Nĩ arahoya kũrekerwo nĩ arĩa atabanĩirie ngero cia wĩkinaĩ. Kibe niĩ no njũnge mũhera mũndũ wothe ndanahĩtĩria. Tondũ niĩ ndarĩ mũici, niĩ ndirĩ ndoraga mũndũ, ndirĩ ndeka maũndũ ma moru makĩria. Ona mũirĩtu ũcio ndanyitire arĩ o ũmwe tu. Ndirĩ ndanyita mũirĩtu ũngĩ. Aca. Na nĩ njenjetie mĩtugo na niĩ no nyende gũcũnga mũhera mũndũ wothe ndanahĩtĩria. Mũthee wakwa etagwo Mũraũ, e harĩa Kutuci, Kĩrĩnyaga. Mũthee wakwa nĩ ndandĩmũhĩtĩirie mũno, tondũ ndandutĩire wĩira nĩ ũrĩa amenete, nĩ ũrĩa anyendete na nĩ kuona maica makwa marĩ hatĩka-inĩ Kibe, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manjĩhĩtagĩra nĩ mekũnjũraga nĩ ciĩko iria ndekaga. Na mũthee wakwa arĩ o kũu arĩ Kutuci, no nĩ kũmwĩra niĩ nĩ ndekire ũru nĩ ekire wega tondũ nĩ njenjetie na rĩti nene. Korwo ndekire ũguo na ndateithĩrĩirie wĩira ũcio, thaa ici ona korwo Kibe ndĩngĩoragirwo tene. Arauga njera nĩ mũtũrĩre wa ruo biũ. Njera yakĩirwo arũme, no yakĩirwo mũndũ ũrĩa atena hakiri njega tondũ Kibe wĩna hakiri njega gũkũ ndũbatiĩ kũndũ gwa gũikara Kibe gũkũ nĩ kũndũ kũru mũno. Gũkũ ti kũndũ kwega ona hanini. Njera nĩ kũndũ niĩ Gibe ndanyitirwo ndĩna mĩaka 20, thaa ici ndĩna mĩaka 30. Kibe korwo mĩaka 10 ndĩ raia ndĩngĩna mũtumia, ndĩngĩna ciana, ndĩngĩna wĩra wakwa ndĩrerutĩra thaa ici. No njera nĩ njoketie thutha handũ hanene mũno nĩ mahĩtia arĩa ndekire raia. Ndingĩenda kwĩra mwĩroreri we ũreciria thaa ici gũthiĩ kũiya mũndũ kana kũnyita mũirĩtu wene, tiga tu tafadhali. Aria nake wona etĩkĩra mwendane mũhikanie. No korwo nĩ mũirĩtu mũnini under 18 tigana nake athome tondũ sheria nĩ njũru na sheria thaa ici nĩyo ĩnjigĩte njera. Tiga nĩ sheria Gibe ndingĩ njera. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ ya arũme ya Kĩng'ong'o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ.